Itũũra-inĩ rĩa Kiangotho thĩinĩ wa wandi ya Kanyenya-ini mwena wa Kangema nĩ kwagĩire na ituĩku rĩrĩa rĩahutirie mĩciĩ ya andũ o gwata mĩgũnda ya macani. Ituĩku rĩrĩ rĩgĩatũra kerĩ barabara ĩno ya kuuma Kiangotho guthii githarite na nginya githiga o guku Kangema na gutiga aikari aria aingi ao ni arimi a macani na kiagago. Macani makiuma mwena uria magioka mekindirite haha barabara-ini ino mbere itu hakigia na kirima kiu tuturite twenjete na moko. Mutumia uyu akiumwo ni ngoro agitariria uria nyumba yake irakunuka maai na thi undu uria mekirite ruo rwa meciria na ciana ciake. Ithuĩ kuma hindi ya matuĩku matuĩka guto nĩ kwagĩire thĩna nginya nyumba itu igĩtindĩkwo na nginya mũgũnda witũ na kĩando ũgĩthira ũmwe ũgĩthiĩ na matuĩku. Rĩu thaa icio na twĩna thĩna to mbura ĩraura tukarigwo tũgũthiĩ nako to nginya maĩ makunũkĩte riko na nĩkuo tũrarugĩra na tũtirĩ nginya gwa gũikara. Mĩciĩ ĩyo nayo yarĩ mwena ũcio wa kĩanda. Andũ nĩ makorirwo magĩthama matarĩ na kũrĩa magũgĩthiĩ na tondũ amwe na matiateithirio magĩcoka mĩciĩ ĩrĩkũ magicoka mĩciĩ ĩyo. Nĩ ũgwati ũngĩcũngĩrĩra nyũmba ici gũthiĩ na ituĩku kumana na maĩ maya magĩikia makaya kũrĩ rũhonge rwa mũtharaba mũtune. Niĩ ngiuga thirikari ĩtũteithie tondũ nĩ twagĩthuranire na arĩa twathurire matitũroragia na matikona bata na ithuĩ. Tũkaingĩra mũciĩ wa ũrĩa marigainie na gũkora mbica no ĩno ya kĩeha miatuka nginya nyũmba thĩinĩ na nokuo andũ maikaraga. Ona ingia kamuti njikagia nĩ ndiku biũ njikagia kamuti gagathirĩra ndũngĩkona arabu ona ngĩgeria kũhũra kagoto ngĩthiũrũrũkĩria mahiga mamwe ũkora kagoto kau no karaikũrũka na thĩ. Barabara ĩno ya kuma Kiangotho gũthiĩ gĩtharite na gĩthĩga o gũkũ Kangema ĩkĩenyũka maita merĩ na kũhinga matũũra maya kumana na ũthii wa na mbere. Barabara ĩno yakoragwo ĩkĩgerwo nĩ ngari o yothe nini kana ngari nene nĩ yaitĩtwo nginya mahiga nĩ KTDA. Na tondũ nĩ tũthuranaga na nĩ twathuranire mwaka wa 2017 MCA witũ no twende kũmũria na gĩtĩo atũteithie tondũ ananoka haha na magũrũ make na aka pledge itinga nĩ rĩgũka. Tũkwenda kũria atĩrĩrĩ nginya hingo ya corona andũ marekiumĩragio kĩ na gũkũ mĩciĩ ĩno ũrona haha kwĩna andũ makoretwo makĩrwara. Atumia na ciana magĩkorwo mũhari-inĩ wa mbere wa mĩnyamaro yumanĩte na barabara ĩno gũtuĩka. Atumia akwa nĩ akorirwe mũritũ no ũtukũ akĩnyitwo nĩ ruo rwa kũheo mwana tũkĩmumĩria gũkũ kana ahereirwo kabarabara ke harĩa ga mũgũnda-inĩ wa mũndũ atũhete na mwana ũcio agĩtuĩka nĩ wa gũkua. Na tondũ aurĩirwo nĩ mbura ya kuma thaa 9 cia ũtukũ nginya thaa 11 gũkũ gũtirĩ ngari ĩngĩingire hĩndĩ ĩyo. Muona ũrĩa hana na rĩmwe na rĩngĩ mũndũ rĩa thiĩ thĩinio nĩ mwĩrĩ ũbindagwo ũthiũrũke ũgiĩke kana ũnyitanĩrwo nĩ andũ kinyio haha bara. Aikari makiuga mationire wa kũmakwatha ona thutha wa atongoria gwĩkinyia itũũra-inĩ rĩrĩ na kuona na maitho ngero iria ciagerirwo nĩ matuĩku. Tuge ithuĩ tũkũhe thirikari na MCA witũ nĩ mokire na makiona na ũrĩa monire rĩ tũtire twatajĩrithio nĩ tũthondeka barabara mĩciĩ itũ tũtiakire rĩngĩ tondũ nĩ twatigĩrire gũthondeka tũcoke gũkĩhatũke rĩngĩ. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanyakohoro kuma metumi ndigi magũrũ rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui Mwangi wa Wokabi.